Thengio muno makiria gakio kanora githie na mbere na kurera Gikuyu TV murori wa Mugikuyu gwiraga eno nio ceceni irathi na mbere gutongoria ceceni ciothe ciko cikememerekera ruthimi rwa Gikuyu guku bururi-ini oro ndomwe na nja wa bururi nitabarira wendete muno makiria tabarira ya Gikuyu gwatheruka o rucini kuma mwambĩrĩrio wa kiumia nginyagia muthenya wa Friday kuma thaa 1 nginya thaa 2 ikonde kiri ha tukiri na atongoria mwanya twagĩkorwo tukĩaria maũndũ matiganĩte megiĩ ũtongoria maũndũ megiĩ ũteti maũndũ marĩa mothe mathiĩ na mbere na kwĩyumĩria twagĩkorwo tukĩnyitanĩra na atongoria mwanya arĩa we mwenye wakorirwo ũkĩmathura twagĩkorwo tukĩmenya wĩra ũrĩa makoretwo makĩruta nake Wanjikũ arĩ hothe angĩkorwo agĩkorwo akĩmenya hihi mũtongoria ũrĩa agĩkorwo agĩthura akoretwo akĩruta wĩra na njĩra ĩhana atĩa. Na rucini rwa mothe tukina mutongoria umwe kuma kure thiini wa county ya Murang'a nwega tukorwo tukimenyana nake niguo tukorwo tugithie na mbere na tabarira ya Gikuyu gwatheruka. Mheshimiwa kwega muno uri okuo eno ni Harris King na gutwika ndigwicire turamenanite no Harris King ndiko ya kumenana niguo nyithania no ya kurehe thayu niguo uri okuo ndio kuna ni horerete na thayu niguo na ngenyihia kuri Ngai nima ngenyihia kuri raia niguo na ngamenya ati uturo wakwa ri no akahire kana okiuga horo igiraia ni raia aria magikorwo magiguthura ndio ndagota Wanjikũ niguo na gĩtũmi tukumenye niguo tukorwo tugithie na mbere na tabarĩra ya Gikuyu gwatheruka. Thank you rĩtwa rĩakwa nĩ Honorable Charles Mwangi wa Ng'ang'a rĩngĩ no njĩta Charles Ichagaki one ndĩ mũjumbe njagũrĩtwo ward ĩno ya Icagaki constituency ĩno ya Maragwa county ya Murang'a na thĩinĩ wa Central Region rĩ ni chairman wa Mount Kenya caucus no umarugamĩrĩire na tũraitĩra mheshimiwa ũmwe kuma kũrĩa mwena wa Kirinyaga ward ĩtagwo Tebere etagwo Garrison nĩ mũcina nĩ mũrata wakwa mũno makĩria na ndaikaraga mũno angĩgoka gũkũ na nĩ arehagĩra mũcere. Garrison nĩ mũrata na nĩ mũjumbe mujumbe kiuga ajumbe arĩa Ngai amatanahĩire na ũgĩ mũingĩ mũno nĩ mũndũ mũgĩ nĩguo very good gentleman nĩguo koguo no njuge Garrison harĩ ũrĩ amũkĩra ngeithi ciakwa kuma kũrĩ Ichagaki one kuma kũrĩ Charles Ichagaki one nĩguo I like the guy wetu Ichagaki one nĩkĩ tũthabĩte gũthiĩ kũraihu rĩtwa Ichagaki one nĩguo no tũrĩ kuona phrase ya hĩndĩ ya gĩthurano rĩtwa rĩrĩ ndanairwo nĩ ciana koguo ũngĩthiĩ kũrĩa mwena wa Ichagaki uga Ichagaki one rĩtwa rĩrĩ nĩrĩo rĩendagia tiga kwendia nĩrĩo rĩgũragwo but then what happens kĩndũ 2014 thutha wa kũrora matũra ma kũrĩa maikarĩte ndona nĩ macokete na thutha mũno na macoketio nĩ njohi ĩrĩa ĩrĩ kuo no nĩ yagĩkorwo ĩgĩthira kuma wakorwo ũkĩingĩra reke gũtarĩria ũrĩa gũthiĩte na kũrũa na ungumania ũcio nĩ ũkoya wĩra mũritũ mũno wakũrũa na njohi tondũ ũmenye nĩ he mũndũ ũkorwo ahingũrĩte bengi yake ũguo ũrathiĩ gwĩkĩra nĩ kũhingũra arahinga bengi ya mũndũ ndĩgwo nake tũmong'otore tũu 2014 nĩguo ndanjirie gũtwara kũrora ciana cia area gwakwa ngĩoya primary ciothe cia kũngĩrora ciana cia standard 8 aingĩ nĩ maingatagwo thukuru-inĩ nĩguo hĩndĩ nĩ makwĩrie gwĩka kĩgerio nĩ manage medical set so ngĩnyitana na atakwa amwe takwa no hanja ikwa tũmwetagwo Dr. Kĩhonge no ngwetagwo Dr. Karanja twanyitana ngĩmera mathĩna marĩa ndĩna mũno ũrĩa ingĩenda gwĩka makĩnjĩra thatika initiative ĩrĩa ndĩna nĩ njega so ngĩanjĩrĩria kũgũrĩra ciana cia standard 8 irrespective ya mwana kana na beo kana mu kurigia othe ngeje kumagura geometrical set magithiĩ gwĩka igerio na even the secondary school na kuma gatagatĩ-inĩ kau ciana nĩho cianjirie kuga this is our number one na the main reason ya gũtuĩka number one nĩ primary rĩmwe ndikanda akinyĩte namba mũgwanja nganjia kũrĩra so I was in number one na hĩndĩ teacher ũrĩa warĩ kũrĩa wakinya namba mũgwanja ũkanjia kũrĩra so inore ngwenda gũkwĩra thĩinĩ wa gĩthomo ciana ciga he was number one so Ichagaki one that's the time they started calling me Ichagaki one na from that time nginya ndagĩka ĩno ndaigũire nginya na mũnene njĩtaga Ichagaki one mũnene wa bũrũri aiga ũcio nĩwe ona oragia Ichagaki one nĩ mũjumbe waku ethĩrĩgwo kũrĩa mbunge agĩcoka kĩrwo this is an MCA na no njuge thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ na njuge thĩinĩ wa kũrĩa gwitũ matũũra-inĩ korwo
andå no manyite må taratara å rä a ndä naguo wa kugeria kwenda gwitagwo transforming to leadership ko na maundu maingi ma leadership ko na leadership ta the types of kuri leadership nyingi cia mithemba types of leadership no ya ko ya transformative ya ucenjia hari na kora kindu kigiri ure ngicenjia no ra tungicenjia tume muturire wa muturire ungi na gyo ndajirie kwajirie geometrical set ngiria go transform ciana icio na ri kono ciume kure matura-ini magutu mendagio bangi mendagio icanga marime mwena ũrĩa moke mwena ũyũ ũngĩ another way ngwendaga gũkwĩra in a nutshell nĩ kuga icanga kĩndere icenjie by the end of my term ngĩarĩga kĩama tondũ nĩ kũringa nĩ yume from the hub of alcoholism ĩkorwo a hub of educationist. Tũtambĩrĩire kwamba kũhutia maũndũ megiĩ icangaki tondũ ngwĩciria horo ho tũgũkorwo tũgĩcokeria thutha-inĩ tũkĩaria maũndũ marĩa ũkoretwo ũkĩruta kuma rĩrĩa mũingĩ wa icangaki wagĩkorwo ũgĩgũthura. Reke tũcoke harĩ ũteti wa bũrũri mũno makĩria tũkĩrora mũthenya wa kiumia mũtongoria kana mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto arĩ kũrĩa mwena wa Western na mwena wa Uasin Gishu akĩaria nĩ akorirwo akiuga harĩ amwe a atongoria arĩa makoretwo makĩrehe maũndũ na ũhoro wĩgiĩ ũgarũri wa gatiba na nĩ ũmwe wa arĩa matarendekanaria kana mataranyita mbaru rĩendekithia rĩa BBI. Hihi we ũhana ta mũtongoria na ũrĩ ũmwe wa atongoria arĩa marakorirwo makĩgũithia punguza mzigo thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a rĩendekithia rĩaku nĩ rĩrĩkũ? Ũndũ wa mbere ndũngĩhota kwaria kĩndũ ũtakĩonete na ndĩrenda kũgweta njuge our excellency DP Dr. Samuel William Ruto nĩ mũndũ mũthomu na ena doctorate no thĩinĩ wa siasa ndũngĩthiĩ kwaria kĩndũ ta ũtoĩ na ndekĩte scanning no ta mutumia ena nda na ndekĩte scanning ndangĩhota kwaria kana nĩ kahĩĩ nako kana nĩ kairĩtu enako atekĩte scanning so ona kĩheo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ nĩ anjĩtie kũhaica mũtĩ ũrĩa atagĩrĩire na kuga coro nĩguo ũtagĩrĩire we mwenyewe aĩrwo gweterera BBI ĩguothe irehwo tũmĩona ũrĩa huona tũhote kũmĩarĩrĩria no ndagĩka ĩno gũthiĩ kũgweta atĩ BBI nĩ ĩrehwo nĩ andũ ĩrenda kuongerera nĩkĩ ĩrenda gwĩka mothe rĩ ngwĩciria no kũrĩ ona akĩreha no kwa kĩrĩ handũ nĩaragĩikara harĩa makĩarĩrĩria rĩa agakĩmenya tondũ ũndũ wa mbere President Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩrĩa gwĩtire ũhoro wa BBI ona Uhuru mwenye ndoĩ nĩkĩ kĩho Raila ndoĩ nĩkĩ kĩho ũgathiĩ kwarĩria BBI arĩrĩria andũ kĩrĩa gĩrĩ gwĩka ndagĩka ĩno gũkena nĩ tũkĩranyitana mbaru nĩ athiũrũke kaunti kũrĩa arathiũrũka agĩka campaign cia kuga punguza mzigo ti njega ora juga ti njega yambĩkĩte igothe no aikone yambe igothe ĩyo nĩyo tũkĩrarĩria tondũ nĩyo ĩkĩte ĩrehetwo no ĩno ĩngĩ ndĩratuĩka ndĩrarehwo na hena ĩngĩ to ĩyo hena ĩngĩ retwo ugatuzi ndĩgũthiĩ kwarĩrio kanyamũ kamwe tu o BBI rĩ ndararĩria ũhoro wa ugatuzi rĩ nĩ kuonania we mwenyewe ena kĩũndũ enakĩo no ti kĩrĩa kĩ handũ harĩkũ tũngĩũka tũkore BBI na ndĩarĩtie maũndũ ta mau nĩyo ĩgakorwo ĩtũhu so no ũrĩkĩenda kũmũ-request DP nĩ mũndũ twendete bũrũri wa Kenya wĩna thayũ kono ĩtĩkĩre tu o kwĩnyihĩria President Uhuru Muigai wa Kenyatta wa mbere nyihie kũrĩ Ngai acoke nyihie kwĩ boss yake na tũrĩga kuoguo kahinda gaka nĩnyihĩtie kunye kwa boss yake nĩ rĩrĩ nĩ harĩa marĩkana tarĩu angĩkorwo hena kaũndũ ta kau gakorwo ka BBI ke hau ũguo rĩ na boss yake nĩ arĩga tweterere BBI rĩ nĩguo ĩmenyeke nĩkĩ kĩho rĩ ona kĩrwo to the line etere president amũrie BBI nĩkĩ kĩho no tĩ president aragwĩta ũhoro wa BBI kĩgerege tweterere BBI ĩno yũke akĩkĩha BBI ti njega tũkerĩria kĩ that ũguo nĩguo ngwendaga kuga njuge atĩrĩrĩ DP Ruto the no ndĩmwĩhoe tu o kwĩnyihia tu he is my boss nĩ deputy Patirinda wa kĩama kĩa Jubilee nĩ etĩkĩre to the line ya president matwarane ikinya rĩmwe president hĩndĩ ya gwĩta ũhoro wa BBI akĩgereke tweterere BBI nĩkĩ kĩho ona nĩetĩkĩre ũguo no ndagathiĩ nĩekũiga tweterere nake nĩararĩria ũhoro ũrĩkũ ĩyo nĩyo ĩtagwo siasa ĩtarĩ njega nĩyo Uhuru aragweta atĩrĩrĩ siasa nĩ yũke kuma 2021 but for the time being reke tũrute wĩra rĩrĩa gĩtuĩka atĩ nĩ ũrĩtuĩka nĩ wanjia gũtheria ũhoro wa BBI ndũĩ no ona Raila ũcio ndiũĩ onake ndagĩrĩirwo kwakĩrĩria BBI ũharĩrĩria ũhoro wake nĩkĩ ũĩ reke ngũrie mheshimiwa
kore undu ukoretwo ugithie na mbere ukerekana ati andu aria makoretwo makinyita mbaru riendekithia ria punguza mzigo andu aya ni Tangatanga na aria makoretwo makinyita mbaru riendekithia ria BBI aya nao ni akieleweke undu ni uhoro wa ma ndiwese ni uhoro wa ma tondu uhoro wa punguza mzigo ri kinda kuria gikura atiriri iyo ni thabutha uria ona thabutha ithaka haja no thiini ni kindu kiguru kindu wanjirie thiini kwina maundu matari mega nyamu ore huona ri si njega na nginya ndore turagwithia ni kona nginya kore gwitwa assembly assembly ni gukona andu amwe ndugikiwa ni amwe no riku aria ngi memwe no riku no ithuothe twi kindu kimwe denominator itu tha iko Jubilee negwa kogo ka faction kanini ka Tangatanga ka faction ka Kieleweke keho no icio kuga ati andu mamegwithia ni undu ni Tangatanga kana ndo Jubilee ri ku kwa tondu andu bari ku othe ri magira batikora ki kule kugitandonire kundu kwingi muno guthiete katukani yago kule wa singizo ne mamihitukirie riu andu acio ago singizo makihitukia ri no ngini oragithie kurora wega ri kiria marorete kiega ri ni mangiukire matwire niki no mahitukia for the sake ni kimakenia ki na kule ndo marenda guteka advantage ya siasa ya punguza mzigo tendo na tunena dite kwa na MC ya kule Nyandarua it was on the paper na gutikana wathi kwa na MC ya Nyandarua ndugithi ku dictate kindu gitagirire reke andu magaya na independent mind ya gwicirwe marenda gwika tene akone se tene ni gutokera igine tra depend we are tukiragira nje without dependable variable ati no nginyo depend kuri mundu no ndaikeno go message maku no tarote yaku iyo yagirwo ko irekerio kuri we ukamake decision iyo urenda kumake no rukaigirwo kindu mundu muri guka nobody is mighty na ndigo cio na MC akura Nyandarua he mundu ungitikira guthi kuigira wajikura wa musagurire murigo utagirire niguo mukenie rito riria punguza mzigo ni Kajubali yakiritwo Kajubali nigekirwo rito Kajubali na ndonaga muno ithui Wanjiku tukimenyita mbaru tukauga iyo no yagirwo korwo ikiriko tondu kuringana na mathabu maria twekirwo ni akionekanagia ati ni gukorwo igisave mabilioni ma mbeca atiriri tuke gutariria mundu wakwa uti bilioni ya sifaga na ndukani mundu tehe tukani za sifu nikugeria nikugeria ko Kajubali gekiragwo mundu akero no ngiathomire thiini ungimithoma thiini wone kiria ke thiini ri nigwa Deventry no menye hena githina kinene gitenge hota kiria ona gutangiteithikio na hanini on the other hand Kenya bejuke back again sorry kusoka dikwenda gusoka thutha hanini ndego kijira ni gwigitwa njira horo wa BBI nigwa na horo wa ino ya punguza mzigo na wajira horo wa excellence DP akiariria taramenya horo wa BBI ndagweta ndairo kwa keri horo wa BBI to ndiritu na turamenya na igini kikiho content tutramenya ni kikiho no kwenda kuga atiriri ndo ne muru gwitwo Raila last week the same week last week last week Raila nerarĩtio horo wa nyamũ ĩtagwo parliamentary system na kagwĩtwo horo wa gĩtĩ kĩa PM prime minister nĩguo ũrĩa ingĩenda kũgwetania atĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya rĩ andũ nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩmenya atĩ gĩtĩ kĩa gwetwo kĩa prime minister rĩ ti kĩa Odinga nĩguo ona ithuĩ gĩkũrĩ twagĩrĩirwo kũmenya gĩtĩ kĩa gwetwo kĩa president rĩ ti kĩa Gĩkũyũ reke Kenya tugerie kumachua na njira ĩngĩ ati akorwo nĩ gĩtĩ kĩa gwetwo ti kĩa ng'ania akorwo nĩ kwa gwetwo horo wa DP ũkaigua andũ maraiga DP nĩ Kalonzo Musyoka DP nĩ ng'ania DP no you know vice the president no ng'ania although they mundu mezi mtwairwo kwa tumegete kando ati kire kirenda kurehwo nĩ ũiguithanio tũrore nĩ kĩĩ kĩngĩtũma bũrũri wa Kenya ũthiĩ niĩ ta rĩu parliamentary system kĩrĩa ingĩenda nĩ njuge he kaũndũ kamwe itangĩenda gathiĩ na mbere tũrĩ minister tũkorwo na minister arĩa tũkorwo nao thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya Already waka kwena minister masaguriro na minister masaguriro from the outside the scope ya ndo matikiti osaguro thĩinĩ wa bunge nĩguo mũndũ onagĩria rĩambia cigana tugwetera nginya na kone mĩaka ĩtatũ ĩgwĩkwo nĩguo auditor mathiĩ magĩke mathabu kũrĩa nĩ gwatuĩka nĩ wĩkate nĩ kũrĩa ciũria tondũ nakorwo nĩ kũrĩa ciũria so ningĩ prefer mũndũ ũrĩa ũgũtuo minister akorwo nĩ system ndererwo reke ambia acagũrwo atuĩke an MP reke mũndũ acagũrwo atuĩke an MCA reke acagũrwo kuma handũ harĩkũ tondũ kĩrĩa kĩramata mũndũ ũcio athiĩ gũcagũrwo harĩa rĩ nĩambĩte gũthuthurio mĩkinyanĩrie ya gĩthomo nĩkinyĩte na hau gatagatĩ na mĩkinyanĩrie ĩkinyanĩte ya gĩthomo rĩ reke atuo minister nĩguo akorwo kĩna kĩũria kĩrenda kũũrio kĩgiĩ ũigĩrĩrĩki kana waragania wa mbia nĩ gwĩka atĩ nĩ gũcokia on the floor
nazo ke on the floor aiko hena ugumania andu ose mena hinya wa gwita ginya odita meke matho mariko. Okay. Amushumo tabita guthie bureki hi kuringana na maoni maku gatiba ni agirwo gukorwo igicenjio yagirwo gucenjio in fact na tuli acerere ko gucenjio tuto muthenya wa ira niguo na kile getu majuga na ko gucenjio tuto muthenya wa ira thina uria twina guo wothe munene niguo ni gutukorwo hari andu mairwo makinya hindi ya katiba eno andu mega kwina cross ya dago cenjio cia kathi cingi no mo tuma mari na bata muno niguo ta ukonda ika muco hindi na sorry njuge gutugaga atiriri an experience is a collection of mistake. Many mistake tuone thini wa katiba eno niguo wa mbere ndituika implemented wa kere iri andu ko kiwiva na bururi wa ruko wina equality ya andu othe either ni mutumia either ni muthuri either ni mwanake reke ithuothe uria Ngai atunete kiho kia mu ithuothe guti mundu thimagirwo uria ungi riera riake twagiruko tugwa no gwithuothe tuigananite uguo ni gwikira kuota ni cereiru thengio muno makiria tukiri na mheshimiwa kuma kuria Ishagaki oikaine ta Charles Mwangi Ng'ang'a kana Ishagaki 1 no tukiri nake thiini wa ceceni ya Gikuyu TV mururi wa Mwikuyu thiini wa tabarira ya Gikuyu gwatheraruka ugikorwo na kiuria ni wega ukorwo gituma kiuria giaku kugerera kifugo 72189 kifugo 311 reke twabe tuthie break wa kahinda kanini tugicokereria ni thiini wa ikere karia kere ndukaiguthie kuraya.